Merry Christmas. Nidakugeithia murata na muthikiriria wa rwega rwa mana mwathani agocio umuthi ni muthenya wa Christmas mwaka uyu wa 2023. Ngai witũ angĩrogocwo guoko gwake kũrĩ hinya nĩ gũtũkuĩte na gakorwo arĩ hamwe na ithuĩ mwaka ũcio wĩ wothe. Andũ nĩ mabangaga maũndũ maingĩ na makararĩrĩria ciathĩ ciĩgiĩ Christmas, thigũkũ ya mwaka ũyũ, by thigũkũ ngenda gũkorwo njĩkĩte ũndũ mũna. Nĩ ũyũ ũndũ ũngĩ mũthenya ũcio nĩguo ũmũthĩ nĩ Christmas Day mwaka wa 2023. Wega wa Ngai, ũtugi wake na tha ciake itwaranĩte hamwe na ithuĩ, agatũkua agatwĩka wega na tũhotithia kuona kĩrathimo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tũhotetwo nĩ wendo wa Ngai na no kuga tũngiuga Ngai wĩ mwega, tha ciaku nĩ cia gũtũra nginya tene na tene. Christmas Day nĩ ya bata ũrĩkũ? Nĩ gũkoragwo na maũndũ maingĩ mũno andũ maragia, na reke nyambĩrĩrie na kuga atĩrĩrĩ, to nginya gũkorwo Jesũ aciarirwo mweri 25 December, na nĩ ndĩramenya andũ nĩ maragia no ũndũ ũmwe kũrĩ nĩ atĩ nĩ aciarirwo. Na ithuĩ tũcelebrataga mũthenya wa ũmũthĩ tondũ Jesũ nĩ aciarirwo. Nĩ tũĩ nĩ aciarirwo, na angĩkorwo wĩ mwĩtĩkia na nĩ nĩ aciarirwo, kana aciarirwo January, kana aciarirwo April, kana aciarirwo September, nĩ aciarirwo, no thĩkangiria atĩrĩrĩ, tutikioe mweri 25 tugacelebrate guciarwo kwa mwathani witũ Jesũ Kristo. Na nĩkĩo tũnganĩte mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũcelebrate, tũkene, tũkũngũĩre guciarwo kwa mũhonokia. Ĩno nĩyo holiday ĩrĩa ĩcelebrateagwo thĩ yothe, nĩ Christmas. Na Ngai nĩ akũhete gĩtĩo na agagũteithia ugakorwo wĩho mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha onawe ũcelebrate. Kuma rwĩga rwa mana nĩ tũrakũwish Merry Christmas. Tha cia Ngai wega wake na ũtugi wake irogũkinyĩra. Reke njuge atĩrĩrĩ, atĩ mũthenya wa Christmas nĩguo Ngai onanirie wendo wake kũrĩ mũndũ. Nĩguo maandĩko marĩa twendete mũno na marĩ ngumo mũno thĩinĩ wa thĩ, Johana 3:16 makinyanĩire, tondũ wa ũrĩa Ngai endire kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ agĩtũma mũrũ wake wa mũmwe, nĩgetha ũrĩa wothe ũkamwĩhoka ndakanore no agĩe na muoyo wa tene na tene. Ngai nĩ ageretie gũcokia ngwatanĩro yake na mũndũ na njĩra ngũrani. Nĩwe ũcio akĩrehe watho maathani 10 na akĩongerera mangĩ nĩgetha onekana no acokererie ngwatanĩro yake na mũndũ akĩgeria no gũtiahotekire. Mũndũ no kũra oragĩra Ngai kuma rĩrĩa yehithaga harĩa mũgũnda wa Edeni. Rĩrĩa aiguire Ngai agĩũka gũcera, mũndũ atũraga oragĩra Ngai, na Ngai nake atũraga ethaga mũndũ, akĩgeria na maathani makĩrema, akĩgeria na anabii, agĩtũma anabii no magwete arĩa othe atũmire, Isaia, Jeremia, Mikaia, Habakuku, Elija, anabii mĩthemba mĩingĩ nĩgetha acokereria andũ kũrĩ we. Na reke ngwĩre, gũtirĩ ona ũmwe wahotire. Andũ nĩ kũmoraga mamoragaga. Ndagĩka ya mũico Ngai akiuga, ndina kandi ĩmwe nayo nĩyo ngũhũthĩra. Tondũ wa ũrĩa Ngai endire kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ agĩtũma mũrũ wake wa mũmwe, nĩgetha ũrĩa wothe ũkamwĩhoka ndakanore no agĩe na muoyo wa tene na tene. Ngai akĩhũthĩra kandi ya mũrũwe Jesũ Kristo, agĩũka agĩciarwo thĩinĩ wa ũhũthũ witũ, thĩinĩ wa ruo rwitũ, thĩinĩ wa mĩnyamaro witũ, nĩgetha atũhonokie kũrĩa twaramete. Nĩ ta Ngai eraga andũ mũthenya wa Christmas atĩrĩrĩ, no mũnjĩtĩkĩre nduĩke mũthuri wanyu tene na tene. Nĩ ta kĩhiko Ngai oragia andũ, no mwĩtĩkĩre mũhikĩre nginya tene na tene. Agĩtũma mũrũ wake wa mũmwe akiuga nĩwe ũcio, rĩu ndĩrenda kũmuonia nĩ ndĩmwendete, no mwĩtĩkĩre. That is the marriage proposal. Reke njuge nĩ ta proposal iria andũ mekaga cia kĩhiko. Ngai agĩtũnengere Jesũ atĩ nĩgetha atuĩke witũ nginya tene na tene. Kĩhiko, Ngai akĩũria andũ kĩhiko, akĩmoria nĩ ndamũnengere, nĩ ngeretie anabii, ngageria watho macio, rĩu ndamũnengere mũrũ wake wa mũmwe, no mũmwĩtĩkĩre atuĩke Ngai na mwathani wanyu. Ngai nĩ ta kũria oragia andũ mamũhikĩre mũthenya wa Christmas, tũgĩcelebrate mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ yarĩ ngoro ya Ngai kũgĩa na eternal and broken fellowship na andũ, relationship kana ngwatanĩro ĩtarĩ hĩndĩ ĩgathũka, ĩtarĩ hĩndĩ. Na nĩkĩo atũmire Jesũ
nigetha tucokanĩrĩrie. Ũndũ ũrĩa mũnene mũno ngĩka wa gũ celebrate Christmas nĩ kwĩra Mwathani ndamwĩtĩkĩra. Nĩ kwĩra Mwathani ndamwĩtĩkĩra. Na to ũguo Jesu proposal ĩno yake nĩ amĩhũrire mũhũri na thakame yake. Ririkana akĩra arutwo ake ũtukũ ũrĩa akunyanĩirwo akĩmera atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩmwenda gũkĩra ũrĩa ndĩmwendete, atĩ ndĩraruta muoyo wakwa nĩ ũndũ wanyu, ndĩraruta muoyo wakwa nigetha seal, nigetha hũre mũhũri proposal yakwa kũrĩ inyuĩ. Na nĩ ũndũ ũngĩ, my sister, my brother, nĩ kũrĩ mũthenya ũmwe tũgetwo kĩhiko gĩa Gatũrũme, na hau nĩho kĩhiko gitũ na Ngai gĩgatuĩka gĩa kũrũgama. Maandĩko maraiga kũrathimwo na gũkena-rĩ nĩ arĩa metĩtwo ũhiki wa Gatũrũme. Na reke ngwĩre nĩ kũrĩ na iruga inene mũno rĩharĩrĩirio rĩrĩa Jesu akahikia kanitha, kana rĩrĩa ngwatanĩro ya Ngai na mũndũ ĩgatuĩka fully consummated, matigatigana rĩ kana rĩ. Maũndũ macio mothe mambĩrĩirie Christmas. Na nikio tũraiga atĩ message ĩrĩa nene mũno ya Christmas, tondũ wa ũrĩa Ngai endire kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ agĩtũma mũrũ wake wa mũmwe, nigetha ũrĩa wothe ũkamwĩhoka ndakanore, no agĩe na muoyo wa tene na tene. Nĩ ũmwĩrĩte yes, nĩ akũũririe. Nĩ ũmwĩrĩte yes, nĩ arakwĩra mũhikĩre. Nĩ ũmwĩrĩte yes, nĩ akũũririe atuĩke Ngai na Mwathani wa mũtũũrĩre waku. Nĩ akũũririe mũhikĩre. Nĩ ũmwĩrĩte yes, no mwĩre yes mũthenya wa ũmũthĩ, nayo ngwatanĩro yaku na Ngai nginya tene na tene itũre. Merry Christmas kuma rwĩga rwa mana. Reke tũhoe na twĩre Ngai nĩ thengiũ. Nĩ twagũcokeria ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩrĩria na kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ. Thengiũ nĩ gũtũhotithia kuona Christmas Day mwaka ũyũ wa 2023. Watwĩra atĩ Christmas nĩ gũtũũria watũũragia tũkũhikĩre, nĩ kũũria woragia my sister na my brother makũhikĩre Mwathani. Angĩkorwo he mũraigua mũgambo wakwa na ndagwĩtĩkĩrĩte, Mwathani mũteithie gũtua itua rĩa gũkũhikĩra, ũtuĩke Ngai na Mwathani wa mũtũũrĩre wake, na nigetha akanatũrania nawe nginya tene na tene, tondũ kĩu nĩkĩo gĩatũmire tũme Jesu mũthĩ wa Christmas. Ũmũthĩ makĩrĩa na makĩnyua magĩkũngũĩra Mwathani mahe hinya wa gũtua itua rĩa kũmenyana nawe ũhana ta Ngai wao. Nĩ thengiũ nĩ gũtwarĩria, na nĩ thengiũ nĩ gũtũhotithia gũkorwo tũrĩ muoyo Christmas Day mwaka ũyũ wa 2023. Nĩ twagũtĩa na twagũcokeria ngatho thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twetĩkia. Amen. Amen. Merry Christmas kuma rwĩga rwa mana. Nguga Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega ũkĩrĩa thigũkũ mwene ndwaku. Ngai agwĩke wega na gũtuge nũgĩe na mũthenya ũyũrĩtwo na irathimo no tugi wa Ngai. Na nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa kũnyitana hamwe naniĩ. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Merry Christmas kuma rwĩga rwa mana. Ngai akũrathime. Thengiũ mũno.